Mheshimiwa Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga acemanĩtie na arũĩrĩri ma iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa ODM akĩũria arũmĩrĩri make gũkathura atongoria kuma kĩama kĩmwe hĩndĩ ya kĩthurano kĩnene kwambĩrĩria gĩturwa gĩa president nginya MCA. Mimi kama kiongozi wa ODM nikisema nataka mchukue MCA, MP, women rep, senator, governor na rais kwa tikiti ya ODM, sijafanya makosa. Ihinda-inĩ rĩrĩ Raila nĩ aheanĩte tigiti cia ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ arũĩrĩri amwe rungu rwa kĩama gĩkĩ gũkũ akĩmoria mangĩkahotana matikanariganĩrwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ. Kwenda kwa public service, unakwenda kutoa huduma kwa wananchi. You are going here to serve, not to become rich. Hatutaki watu ambao wanakwenda pale ati wataangalia allowance ambayo tutapata namna gani, ati tuende kwa semina huko benchmarking, sijui Dubai, kila mahali hivi, alafu unapora pesa ya wananchi. Hapana. Vamwe na arĩa manengeretwo tigiti ũyũ nĩ mũmbunge wa Dagoretti ya Mũhuro Simba Arati ũrĩa ũramereria mata gĩturwa kĩa ũngavana kaunti-inĩ ya Kisii, Edward Kaunya mũmbunge wa Teso ya Rũgongo na atongoria angĩ. Leo ndio tumeanza kampeni yetu officially hapa Nairobi mpaka kule nyumbani Kisii. We want to appreciate ODM this time, particularly on the nomination exercise, which was peaceful and very organized. Maya mokĩte thikũ ĩmwe thutha wa mũtaratara o ta ũyũ wa kũbeana tigiti cia ĩmwe kwa ĩmwe gũtabanio mwena wa gĩcũa-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Agubuta basata ndotemu.